no kiuga gigira turatiriri mwathani akoragwo ari hakuhi na aria makwite ngoro riria rothe ugakua ngoro mwana witu ninguhoya roho wa mwathani agakuririkania ciugo ici ati mwathani ari hakuhi nawe na tukorete na coya tukauga hindire mundu hakuhi nawe ndubatara kwanirira hindire mundu hakuhi nawe ndurabatara ati gutinda umucautire mundu ucio e hakuhi nawe koguo ona ungimuhera ni araigua no riria ithu tukwite ngoro ri twikaga atia twaragirie mwathani kana twaragia oru wake uria tutiganeirie tugithi na mbere verse 19 na niyo ya muthie ikaga atiriri mundu ria muthingu ri ni atunganaga na mathina maingi no riri mwathani ni amuhonokagia kuma kuri mo mothe mundu ria muthingu ni atunganaga na mathina maingi tete ni gutungana na mathina ni gutungana na mathina maingi muno makiria no twina assurance mo rucine ruru rwega twina kirigiriro kimwe rucine ruru rwega ni twireirwo ona twatungana na mathina maingi Ngai witu ni agutuhonokia kuri mo mothe rucine ruru rwega we waigire biashara no gita muhunjio kia mihoere no kaigwa ri biashara yaku ni guthira thi ukarigwa atiriri ikaenda hitirie ni ngwenda nguririkanie ati Ngai e hamwe nawe na mundu ri muthingu akaira Jehova Ngai no ekumuigwa we wathire mbere ni ya Ngai ugituria nduke mwira he family na riu family yaku ni guthira urathira ukarigwa kaitari na kihoto kai Ngai takuhoete ngwenda gukuririkania coka o hau maguru-ini coka o hau maru-ini na ukaire mwathani amunia gutuhonokia kuma mathina maingi kana mathina mothe mariko mariga mundu uri muthingu atunganaga na mathina maingi no riri mwathani ni amuhonokagia kuma hari mothe ti ati thina umwe mathina mothe ngikora gatagati-ini ka murucini ruru rwega mwathani arokuhonokia thini wa Kristo Jesu ni ngwendaga gukuririkania tu ni turi na ritwa ria Ngai riria rikoragwo ri nyumba ndaya njake muthiringo kuri andu aria thingu moragira na maundu mao magakorwo me mega hindiria watengerio ni maundu ma guku thi hindiria wa biashara yaku itareka wega hindiria andu aria makurigici makwambikira bara hindire family yanyu ya gutiganiria hindire kuri rutaga wira wokirirwo ni andu aria othe makurigicirie hindi uraigwa ta gukorwo hihi gitianiria mwihoko orogwata kirigiriro ni gukuririkania ati mwathani ni atuhonokagia kuma mathina maitu mari mothe na kuga ni aragwikire ira ti kuga ni gugwikira umuthi kirira batara kumenya hindi ciothe ni turi na handu ha kurira kiuga gigi twiraga ati rito riake ni nyumba ndaya njake muthiringo kuria athingu moragira maundu mao magakorwo me mega urira ku we orogwata ciana ciaku cithe hau na nduri hindi ugakinyirika tene orogwata tene kini kikiugo gitu kia muthenya wa umuthi kuma githaburi 34 twathoma kamuharire 17 18 na 19 ono ngiriganio icio ciothe ri ni ngwenda ukaririkanaga hindi ciothe kamuhari iga 18 mwathani akoragwo ri hakuhi na aria makwite ngoro ria wakua ngoro kamenya mwathani ari hakuhi nawe na warike kumenya uguo ukamwira urio urenda ndukambi go complain ndukambi kwira Ngai niki undiganirie aca ukamwira mabataro ma ngoro yaku na ni njoiga yite ni mwihokeku ni iguaga uyu watumbire matu ni amari uyu watumbire maitho ni ari na nionaga na ni iguaga ria turacaya ona ria turamukaira thini wa Kristo Jesu retera kwenye wakati wanyu tu na kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi shesheni hakuhi nawe.